Theophilus TV, Murata wa Ngai. Matuko matene wa mbere 29 ekuga atiriri tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe, nake Daudi akiuga atiri urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu. Na nikio Theophilus Church Jathaini meno nyitaneri na Theophilus TV maragwetira kigosho kinene kiumia tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigosha Ngai na nyimbo. Tukirurumura witikio hamwe na mahoya. Jesu ni kigongona kiama, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira Ngai ng'eni, twahoya kuhithwo niwe. Tuingirie hema-ini ino, utuhonokerie hema-ini ino, ndukareka tunyitwo ni mangu nja-ini ya hema, ni tondu we niwe Ngai witu. Ithuĩ tutikuhũta, ndigitho citũ cia mĩtu itikwaga, ndigitho citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na makiria tureithio ni ndungata ya Ngai na njira ya kiugo kia Jehova mwene hinya wothe. Maandiko maroiga atiriri, uria wiyumagia ngingo ona akiruithagio kaingi agathuthika o guthuthika na hatigie kihonia. Mwathani arogocwo. Riria aria athingu matuikite nio mena hinya, andu ni gukena makenaga, no riria gugwathanwo ni mundu mwaganu ni gucaya. Kiria gigutuma andu aingi twage kumira niki ni mwitio. Right. Mwitio ni ukunyarira nginyo na tungatiri. Mwitio ni ukunyarira nginyo na andu ariete. Ni ukunyarira nginyo na andu aria me uthamaki-ini. Uguo thino igue nerekererie menyaka itu na irathimo citu iguru ria thethi, ti iguru ria the Kenya, ni iguru ria the no yothe kuria tugukinyithia maguru maitu. Ngai atuike wa kurekereria hinya wotorania. Ririkana ni tariki 21 mweri wa mugwanja kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Ngomongo Marurui Center, na ni kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ngai arokurathima na ndukanatire. Mwathani agocwo. Thaburi 101 igatwira atiriri, anirirai Jehova na gikeno inyue andu othe a thi. Na riu tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai ni cokereirie na wathi mweru o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Nyitanagira na ithue tugithathaia, tukihoya na roho makiria, tukigayana kiugo kia Ngai mutura moyo. Giaga giathi nanie Joy Ndung'u o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rucini. Rathimo ni Ngai, reke twirigane. Thaburi 5 mweri wa gatatu ekuga atiriri, Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa gugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na mururumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thiurugamirire wira ucio thiku ciganona
andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ria Ngai ithe witũ ũrekereirie ũrokĩmũhonokagia no mwĩke maũndũ mega na motugi ciugo iria aria nĩgetha agagũre ciana ciaku rũcinĩ. Ngai ũromwĩka maũndũ motugi na mega, ũromũririkana baba hamwe na nyũmba yake kĩgongona kĩa ma, ũromũtirĩra gĩthithi gĩa tha ithe witũ wa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aratwarĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa araruta magongona mũthamaki wa thamaki, igongona rĩrĩa angĩruta mwathani rĩrĩa horohio Ngai, igongona rĩrĩa angĩruta rĩrĩa gũcinwo mwathani, igongona rĩrĩa angĩruta mũthamaki rĩrĩa oheri mwathani, igongona rĩrĩa rĩothe angĩruta rĩrĩa gũcokeria ngatho, igongona rĩrĩa angĩruta rĩrĩa gũkũgathĩrĩria, igongona rĩothe rĩrĩa angĩruta mũthamaki wa thamaki, o kĩrĩa ngoro yake ĩrirĩirie kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ witũ na andũ aitũ mũthamaki ona bũrũri witũ na thĩ ĩno Ngai, twakũhoya mũthamaki wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre kũigua, mũhingĩrie o kwĩrirĩria kwa ngoro yake o ũrĩa erirĩirie na ũrĩa etarĩte mũthamaki. Ũguo nĩguo twakũhoya rũcinĩ rũrũ, tũgĩtia kĩambĩrĩria kĩega, twambĩrĩrie na roho waku na hinya waku, tũgĩtia gĩtagatĩ kĩega, tũkorwo na ũhotani waku na wĩhokeku waku, tũgĩtia kĩrĩkĩrĩro kĩega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrekete thikũ icio icoke na thutha witũ mwathani, na ũmũthĩ ũyũ baba twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, tũkĩambararia na tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku, twakĩneana mũthenya wa ũmũthĩ wĩ wothe kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa marĩ kuo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũgitĩre andũ aku na ũgitĩre rũrĩrĩ rwaku mwathani, ũgitĩre ciana citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, meke maũndũ mega na ma ũtugi mũthamaki. Tũronire makĩrutĩrwo igongona baba witũ nyũmba-inĩ yaku, ũguo noroguo Ngai na ithuĩ tũrekĩra ũndũ ũcio hinya kĩgongona kĩa ma, atĩ gũtirĩ ũũru wĩkuo mũthamaki, gũtirĩ wĩitangĩki wa thakame ũkuonekana mũthamaki, gũtirĩ baba witũ Jehova Ngai ũhinyanĩrĩrio kuonekana, tondũ nĩwe twĩhokete mũthamaki wa thamaki. Twahoya na macio mũthĩnjĩri mũnene rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩrĩgĩrĩire baba, atĩ ona rĩrĩa tũrĩũka ithaa rĩa thaa kenda mwathani, na arĩa megũtinda nyũmba-inĩ yaku magĩgũthathaiya Ngai, ona rĩrĩa tũrĩũka mahoya ma hwaĩ-inĩ mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo baba witũ ũigĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwathani, tondũ rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuthi na mbere na nyĩmbo. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, o wagĩgũkaĩra ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgekũtige watongoririe Musa agĩtuĩka mwaki ũrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũthamaki ona tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki ũrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha,
tondo we munene anigiore moiguada doga tutige tutongorie mwathani igua tugakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondo rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũga waibaba njĩtĩka ĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngweruha ndatũra ngũgocaga ndũkanire kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro magai makĩgaywo nonene wa gũkũ thĩ egaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro ekuoma mũkundirie thiki yarĩ nduru ta nyongo igua ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro ikuo magai makĩgaywo nonene wa gũkũ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ nĩmamũkundirie thiki yarĩ nduru ta nyongo igua ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro waibaba njĩtĩka ĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngweruha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ egaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai baba
kwelua Natura kugosaga Ndukandige kwa ngoma Ona ndugetekere Yone ohoro wa gikuo Agukunirie riki Nane ndoro tanyongo Gimagoage Naria gimagokira Naturango gosaga Ndukandige kwa ngoma Ona ndugetekere Yone ohoro wa gikuo Agai makegaywo Wagukuthi Egaire mwathania Gĩtuĩka igai rĩakwa Natura ngũgocaga Ndukandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Yone ohoro wa gĩkuũ Ona ndũgetĩkĩre Yone ohoro wa gĩkuũ Ona ndũgetĩkĩre Yone ohoro wa gĩkuũ Magai makĩgaywo No nene wa gũkuthi Egaĩire mwathania Gĩtuĩka igai rĩakwa Natura ngũgocaga Ndukandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Yone ohoro wa gĩkuũ Nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenda hingo ciothe Irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga Ona nguo cia kwĩhumba Ciothe nowe ũheaga Muoyo naguo nĩwe waheire Nĩwe ũgiragia ngue Ũngĩthengia hinya waku Ndingĩtindaga na kamwe Mũthenya ona ũtukũ Nĩũmenyagĩrĩra wega Maitho maku nĩ mabaraga Kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani No nĩndakũhoya tũmwathe Wende mũno na ngũiguage Muoyo naguo nĩwe waheire Nĩwe ũgiragia ngue Ũngĩthengia hinya waku Ndingĩtindaga na kamwe Nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenda hingo ciothe Irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga Ona nguo cia kwĩhumba Ciothe nowe ũheaga Irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga Ona nguo
cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Niwe waheire, niwe ũngiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku, ingĩtinda gathaka mwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mabaraga, kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota igũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Ngai ũmenyage ingenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, iyo marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Niwe waheire, niwe ũngiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku, ingĩtinda gathaka mwe. Na igũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Hoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai igongona kĩama gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Reke thakame ĩno ĩtũthambie na ĩtũtherie nĩgetha tũhote gũtĩĩa rĩtwa rĩrĩ na kũrĩambararia mũno. Ndahoya gũtherio Ngai kĩgongona kĩama na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ririkana ndĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete na wĩra ũrĩa ũnengereirie. Jehova wĩra ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku, ngũmenyithie ndingĩhota kũruta ũtarĩ hamwe nani. Ndingĩhota gũtungata ũtahotithĩtie. Ndingĩhota kwaria ũtanjĩrĩte ũrĩa nguga. Ndingĩhota gũtongoria kĩrĩndĩ ũtahete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩra ũyũ Ngai mũndũ nĩ athinĩkanagio. Wĩra ũyũ nĩ ũnyotagĩrwo na ũkahũtĩrwo. Wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũnogagĩrwo. No nĩ ngũkena nĩ wĩra ũrĩa ũrarutire mũtharaba-inĩ. Ũrakua maruo maya maitũ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku nĩwe ndehokera. Niĩ nĩ niĩ ũthurĩte na ũkamũra ihinda-inĩ rĩrĩ. No ndakũhoya ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia hinya na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanareke tũrute wĩra ũrĩa thĩ ĩrenda. Ndũkanareke tũtungate ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. No reke tũtungate ũrĩa ũrenda nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Gũkũ tũtikũinamĩrĩra mĩhiano na tũtikũhoya ngai nyeni. Tũkwambararia Ngai ũiguaga na Ngai ũhoyagwo na akaheana. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
compound ino yothe ndamitheria na ndamiamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndatheria indo iria ciothe irĩ gũkũ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaciĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani, aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa wĩhokeire wĩra mũritũ na wĩra mũnene. Aya manyitagĩrĩra wĩra waku matarĩ na meciria mathuku, matarĩ na ngoro thũku, matarĩ na ngoro ya kwĩyambararia kana kwĩyenda. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Amahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Njĩtĩkia we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩgocithie na andũ arĩa marĩ aku Ngai, wĩgocithie na andũ arĩa wendete. Nĩtwahoya mũrĩithi ũrĩ tha, ũtũhe ũhũthũ wa wĩra ũyũ Mwathani, ũtũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ Ngai. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matũhũthĩrie wĩra ũyũ, nĩgetha tũhote kũũruta na ngoro theru na meciria matheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩ ũhoti. Mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kiumia gĩkĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tungata wothe tũgũtungata mahoya-inĩ maya Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Jehova. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra mũrĩithi mwega gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩa twĩhokeire rĩa Njatha-inĩ, ona rĩo tũrĩnyitĩte Ngai kĩgongona kĩama tũkarĩtheria na tũkarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Tũkaregana na magongona mothe ma Saitani, tũkaregana na wĩra wothe wa ndamathia, tũkaregana na wĩra wothe wa ũgono ũragũri. Jehova, itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku, rĩtirĩ moko-inĩ mago kana aragũri, rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Ngai kĩgongona kĩama, hinya wothe wago na aragũri nĩ mũthiru hinya, hinya wothe wa hoi mĩhianano nĩ mũthiru hinya. Kĩgongona kĩa Jesu witũ nĩkĩo kĩambararĩte, kĩgongona kĩa Mũrũ wa Ngai nĩkĩo kĩambararĩte, kĩgongona kĩa Mũthamaki wa thamaki nĩkĩo kĩambararĩte. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩcindana nawe. We mũrĩithi ũrĩ ũhoti, we mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi mwĩhokeku, nĩtwagũtũgĩria, nĩtwakũnenehia, nĩtwakũgoca mũno. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgoca mũno, nĩndagwĩtigĩra mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ, Theophilus Church. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, arĩa mohetwo nĩ tũgwĩtĩkia nĩ ũmohorete, arĩa arwaru nĩ ndĩretĩkia nĩ ũmahonetie. Nĩnjetereire ũira mũrĩithi ũrĩ tha, nĩnjetereire ũira kuma tũnua-inĩ twa andũ aku, tondũ ugĩte tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩtũgũtoria ndamathia, nĩtũgũtoria mũcukani, nĩtũgũtoria Saitani nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno, nĩtwakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ĩtĩkĩra magongona maitũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, ĩtĩkĩra mathaithana maitũ, ĩtĩkĩra mahoya ũtũhe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa manatũthinĩkania, arĩa manatwagĩra itĩo, arĩa manatwagĩra kĩene, othe twamaiga moko-inĩ maku. Merorere mone ũrĩa ũrutaga wĩra, ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku, ũrĩa wĩgocithagia na andũ aku, arĩa Ngai kĩgongona kĩama. Jehova ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio, marũĩrĩre no mahotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai mwene thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩhitha moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ, tũmenyete we nĩwe mwĩhoko witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
tweiga harĩ we Ngai tukĩrirĩria gũtongorio nĩwe tũrerirĩria gũtongorio nĩwe tũrerirĩria gũtongorio nĩwe twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova nĩkuo tũrĩ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma athamaki wĩ moko-inĩ maku Ngai bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku we Jesu mũthamaki wa athamaki ruta wĩra ũrĩa ũrenda kũruta ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkana bũrũri wa Kenya na ngĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrute wĩra ũrĩa ũharĩirie kũruta tondũ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ waku wĩgocithie na bũrũri ũyũ wĩgocithie na bũrũri ũyũ wĩgocithie na bũrũri ũyũ wĩgocithie na bũrũri ũyũ wĩgocithie naguo we Ngai wa igũrũ we mũrĩithi ũrĩ tha we mũrĩithi ũrĩ thayũ we mũrĩithi ũrĩ gĩkeno wĩgocithie na bũrũri ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ thengiũ Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe twarana na ithuĩ Jehova twarana na ithuĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa ma Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana ndĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie na rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa no kwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndenda
uremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndokorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndokorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndokorie na mothe mega ũmenyithagie. Pastor Lucy tũtware mbere ya Ngai nĩgetha ũririkane kanitha wa Ngai na ũririkane kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ mwĩhoko witũ wothe ũkoragwo harĩ we mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wĩrĩgĩrĩro witũ wothe ũkoragwo harĩ we mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũhingagĩria merirĩria ma ngoro citũ no gatwĩkĩra o ũrĩa twĩtarĩte Mwathani. Kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku na kũhĩtũkĩra roho waku mũthamaki. Rũcinĩ rũrũ nĩ tuoka ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani. Mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa muoyo. Ithe witũ igũrũ rĩa kũririkana kanitha waku mũthamaki. Nĩ wega ithe witũ nĩ tondũ nĩ waririe Jesũ Kristo nĩ aririe na Petro na akĩmwĩra igũrũ rĩake nĩkuo agaka kanitha wake. Na ihingo ciakwa ngoma itirĩ hĩndĩ ikaũtoria. Ũguo nĩguo mũthamaki wa thamaki ndakũhoya ũririkane kanitha waku mũthamaki. Ũrĩa wakĩte igũrũ rĩa rwaro rwaku rwa ihiga Mwathani. Na ihingo ciakwa ngoma gũtirĩ ona kĩmwe gĩgũtoria kanitha waku. Ndakĩwambararia na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩgetha mũthamaki wa thamaki aingĩ mahonokerio ho Mwathani. Aingĩ mohorerwo ho mũthamaki wa thamaki. Aingĩ mone rĩũrĩro kĩgongona kĩa matu-inĩ. Aingĩ baba witũ Jehova Ngai matarwo nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ndaneana kanitha waku moko-inĩ maku Mwathani. Ũwĩke o ta ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki. Ũrutĩre wĩra o ta ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twakwambararia na ndungata ciaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Arĩa wĩitĩrĩirie maguta mũthamaki wa thamaki. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra mũthamaki. Tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra baba atĩ kanitha waku ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki. Kiugo gĩaku norokĩo kĩaririe Mũrungu mwene hinya wothe. Gĩkiuga kanitha wa kũrigĩrĩria nĩ ũgakorwo wĩna hinya gũkĩra kanitha ũrĩa warĩ wa mbere. Ũguo nĩguo tũrahoya twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki mwega. Wĩiyũrie kanitha waku hinya mũthamaki wa thamaki. Gũkĩra kanitha ũrĩa ũrarĩ hau mbere mũthamaki mwega. Twakĩũneana na kũrĩ we baba tũkĩmenya atĩ kanitha nĩ ũbataraga maũndũ maingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na maũndũ macio ũbataraga Mũrungu mwene hinya wothe. Marĩ o rũhĩ-inĩ rwaku, marĩ o guoko-inĩ gwaku, marĩ o gĩikaro-inĩ gĩaku Mwathani. Wĩtĩkĩre tu Mũrungu mwega twagũthaitha twĩ ngwatanĩro. Nĩ tondũ nĩ ũtĩaga mahoya ma ngwatanĩro mũthamaki. Wĩtĩkĩre kũharũrũkia mũthamaki wa thamaki. Indo ciothe iria irabatarania nĩ kanitha waku Mwathani. O wothe no igũrũ Ngai ithe witũ rĩa ũthamaki waku Mwathani. Gũkwarĩrĩria ithe witũ wa matu-inĩ. Mũhuro ũyũ wa riũa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twakĩwambararia na kũrĩ we baba. Tũgĩtia kũhithwo kũnene Mwathani gwa kanitha waku Ngai. Nĩgetha ndũkae kuonekana nĩ ũrĩa mũũru. Tũgĩtia kũirigĩrwo gwa kanitha waku Mwathani. Nĩgetha ndũkae kũirigũrĩrwo. Na nĩgetha nyamũ itikone njĩra ya kũingĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twagĩkũhoya ũhithe na thakame ya Jesũ Kristo.
kuwirigira na roirigo rogoro mwaki wa roho mutheru na waraika aku mwathani aria marangagira kanitha waku ithe witũ wa matu-inĩ ũgĩte kũmekĩra hinya mwathani na nĩgetha kanitha waku ũgĩe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ndaneana baba witũ atungati arĩa matungataga kanitha waku oro nao mwathani ũkĩharũrũkia indo cia kanitha waku, harũrũkia indo cia ũtungata kana motungata merũ thĩinĩ wa ndungata ciaku na nĩgetha makũgathĩrĩrie mũhuro ũyũ wa riũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Awa mũthingu nĩtuoka mbere-inĩ yaku rĩngĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku mwathani. Jehova Ngai nĩtũkwĩnyihĩirie mũno ona tũgagũtanya mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩtuonete wĩra ũrĩa ũrutaga na kĩgongona Mũrungu. Nĩtuonete wĩra ũrĩa ũrutĩte na kĩgongona mũthamaki. Nĩtuonete wohorani wohoranĩte na kĩgongona mwathani. Nĩtuonete ithe witũ wa matu-inĩ baba maũndũ manene wĩkĩte na kĩgongona mwathani. Nĩtuonete ithe witũ wa matu-inĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa kĩgongona Ngai na nĩkĩo tũragwĩta Ngai kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũkĩona kwagĩrĩire ũrekererie kĩgongona gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Awa mũthingu na tondũ kiugo gĩaku no rokĩo kĩaragia na kĩanatwĩra awa atĩ mwaki wa kĩgongona ndũkanae kũhorio ũikare ũgĩakanaga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Thesalonike 5 makoiga atĩ tũtikanahorie mwaki wa roho. Awa mũthingu nĩtũĩ mwaki wa roho na mwaki wa kĩgongona ona mwaki wa kanitha nĩtũĩ nĩitwaranaga mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ũcio nĩ ũtatũ waku mũtheru. Ũguo nĩguo tũrakũhoya twĩ mbere-inĩ yaku atĩ mwaki wa kĩgongona ũgĩthiĩ na mbere na gwakana, mwaki wa kĩgongona ũgĩthiĩ na mbere na kũrambia magongona mothe mwathani. Igongona rĩrĩa rĩothe rĩrĩigagĩrĩrwo kĩgongona-inĩ mwathani twagũthaitha twĩnyihĩtie wĩtĩkĩrage baba na ũrĩtĩkĩrage mũthamaki wa thamaki rĩambatagĩrĩre na kũrĩ we ta mũtararĩko mwega wa ũbumba kana ta igongona rĩa hwaĩ-inĩ. Twaneana kĩgongona gĩaku moko-inĩ maku gĩtikae kũhakwo gĩko nĩ andũ, gĩtikae kũhakwo gĩko nĩ thũ, gĩtikae kũhakwo gĩko nĩ ndamathia, gĩtikae kũhakwo gĩko nĩ igongona cia mũhuro ũyũ wa riũa. Tũkiuga baba witũ hinya ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ nĩguo tũhotithagia kuga tũtikoinamĩrĩra magongona mothe ona magongona marĩa manarutwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku mwathani. Twagũthaitha na twakũhoya wĩtĩkĩre kũmagithia hinya na kũmagithia kĩene, ũmang'aũranie na ũmaturũranie, ũmaharaganie na ũmanine. Kĩgongona gĩaku kĩhande mũthamaki. Nĩtuonire baba witũ ũkĩharagania kĩgongona kĩa Dagoni mũthamaki rĩrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai ithandũkũ rĩaku rĩaiyĩtwo mũthamaki wa matu-inĩ na rĩkaingĩrio kũu kwa mĩhianano baba. Dagoni yakorirwo ĩkurumanĩte, Dagoni yakorirwo ĩgwĩte. Awa mũthingu ũguo noroguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoka kĩgongona gĩaku mũthamaki wa thamaki nĩgĩkũng'aũrania mũthenya wa ũmũthĩ magongona mothe marĩa manahandwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩgetha wĩyathi waku mũthamaki wa muoyo ũrekererio kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩaku. Twagĩtĩria kĩgongona gĩaku hinya mũtheru, twetĩria kĩgongona gĩaku hinya mũingĩ, twetĩria kĩgongona gĩaku ũhoti mũingĩ, twetĩria kĩgongona gĩaku kĩrathimo kĩingĩ, twetĩria kĩgongona gĩaku ũthamaki wa matu-inĩ, twetĩria kĩgongona gĩaku ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani. Twagwĩtĩkia baba na twakwĩrĩgĩrĩra atĩ ũguo nĩ ũgwĩka mwathani, ti gũgwatha nĩ gũgũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani. Marĩa tũtanagwĩtia nĩ tondũ wa kĩgongona na nĩ ũmoĩ mwathani. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ ona tũtanainamĩrĩria mothiũ tũkũhoe nĩ ũkoragwo ũĩ kĩrĩa kĩbataranĩtie. Ĩtĩkĩra tu mwathani ũringwo nĩ tha na ũigue tha nyingĩ o tha cia mũtharaba mũthamaki kũharũrũkĩria kĩgongona gĩaku ũhotani waku mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagĩkwambararia na twagũtĩa na twakwĩhoka twaitha kĩgongona gĩaku thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Twaiga gũtirĩ ũũru ũgũkorerera kĩgongona. Kĩgongona no magongona gĩkũruta metĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku mũthamaki nawe ũgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Ni maheago
aria mahoyaga ni maheagwo aria mahoyaga ni maheagwo aria mahoyaga na Jesu mwene niwe oigire ni mohoragwo aria mahoyaga ni mohoragwo aria mahoyaga ni mohoragwo aria mahoyaga na Jesu mwene
Ngai we kigongona kia mana kia uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho. Amen. Ni thengio tondu ri Ngai mwega, Ngai kihoti na Ngai wiguaga mahoya twaguthaitha. Amen. Thengio rucini rwa umuthi ni twagutia na twakwambararia tondu wi kigongona kia ma. Amen. Ni twagutia ni tondu Mwathani ni uturirikanite na ugatuhe kamweke ga guguthaitha. Kio giaku kiratwira Mwathani riria riothe tugagukaira Ngai twinyihitie mbere yaku ni ugatuigua. Amen. Ni twaguthaitha kiroko kia umuthi kigongona githeru kia matu-ini ni tondu wa andu ethi Mwathani a kigongona giaku aria wamurite. Ni tondu wa njamba njithi Mwathani iria aciari aitu maciarite Mwathani makaigua ruo ni tondu wao Mwathani na ni makinyaniirie umuthi kigongona. Ni twagutia Mwathani tondu ni ukumambararia na ni ukumatuga. Ni thengio Mwathani tondu ni ukumagitira kuria guothe mari kigongona kia ma. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Mwathani we uturaga muoyo ni tondu ona riu hinda-ini ta riri kigongona ni tukinyite handu tukona magithira Ngai, ni tukinyite handu tukona andu ethi makithira hinya Mwathani, ni tukinyite handu tukona andu ethi Mwathani makiaga mwihoko, ni tukinyite handu tukona andu ethi Mwathani magikua. No ni twakania witangiki wa thakame, ni twakuma witangiki wa thakame kuri andu ethi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na tondu wi Ngai wiguaga twaguthaitha na twaguthaitha na twaguthaitha kigongona ni tondu wa andu ethi Mwathani ona aria mari macukuru kigongona kiama aria megucokeria macukuru muthenya wa umuthi. Twaguthaitha Ngai umagitire, twaguthaitha Ngai umarore, twaguthaitha Ngai umaririe Mwathani magitagire Jehova Ngai mairigire na ruirigo rwaku rwa Roho Mutheru araika arangeri mamarangagire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni tondu wi Ngai na ni wiguaga twaguthaitha Ngai umaririkane aria matari mawira kigongona kiama, twaguthaitha umaririkane. We uhinguraga mirango, we uhinguraga ndirisha cia iguru, Ngai maririkane mahe mawira twaguthaitha ni tondu wi Ngai wa mwanya thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani acio makinyite mwisho ni tondu wa kwaga mawira mariukirie mwihoko mahurutire Mwathani na ngoro ciao ucihurie na hinya ni tondu wi Ngai mwega thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twakwihokera miturire yao, ni twakwihokera gikeno kiao, ni twakwihokera indo ciao kigongona, ni twakwihokera miturire yao, ni twakwihokera ngoro ciao na meciria mao. Ngai mangigathugundirwo uru Ngai ukamahitha ni tondu wi mwega na wi mwihokeku Ngai. Ni twakwihoka muno kigongona ni tondu wa andu ayethi Mwathani umaririkane no meke maundu ma magegania ni tondu wi Jehova Ngai ndukanariganirwo nio. Ona gwakinya handu mone ta mathira Mwathani we uriukagia ngoro cia andu Mwathani mariukirie hinya, we uriukagia ngoro cia andu kigongona mariukirie mwihoko thiini wa ritwa ria Jesu. We umahumukagira ukariukia mahindi mo mukigongona riukia mwihoko wao mahumukire twaguthaitha, mahumukire twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu. Humukira biacara ciao, humukira maundu mao kigongona, humukira kiriumagariro riao ona ihundukiro riao muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndukareke mathire twaguthaitha, ndukareke mathire twaguthaitha Mwathani maihuririe na hinya waku, maihuririe na tha ciaku twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu. Aria makwiririirie Ngai Mwathani maihuririe na hinya waku, aria Mwathani morite makauma hariwe we ucokanagiriria ng'ondu ciaku Ngai. Maandiko maku matwiraga kigongona ugitigairie 99 ugithie gucaria kau kamwe korite. Twaguthaitha kigongona kia uthingu acio morire maundu-ini mathi we umaiguaga na umoi Ngai maririkane twaguthaitha matamburukirie guoko gwaku gwatha umacokie nja-ini ciaku ni tondu we wi Ngai na wi mwihokeku kigongona thiini wa ritwa ria Jesu. Twakwihokera generation iria njithi Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega tondu ni megugutungatira mena hinya waku Ngai, ni wega tondu ni megugutungatira mena thayo waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega tondu uri Ngai na ni wiguaga, ni wega tondu uri Ngai na ni uri maiguaga, ni ukumeka wega, ni ukumaririkana thiini wa ritwa ria Jesu. We niwe twehokera andu ethi o thaini ciaku Ngai na Jesu Kristo na Roho Mutheru
nikio twahoya twetikie na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tonduri munene na ningi uri muigwaga nduga tutige tutongorie Mwathani niguo tugakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondu uri munene na ningi uri muigwatha ndugatutige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki nĩrĩo oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondu ũrĩ mũnene wakwa na ningĩ ũrĩ mũigwatha ndũgatũtige. Peter, tutware mbere ya Ngai uririkane muthenya wa Friday ni tondu wa tungata uria Ngai atuharĩrĩirie commit andu arĩa othe magoka na muthenya ũcio moko-inĩ ma Ngai. Nĩ wega a mũthingu nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Ngai wa Isiraeli tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai. Nĩ tũratũgĩria rĩtwa rĩaku Mwathani ona gwatarĩ rĩtwa itheru rĩa mũrũgu Jesu Kristo. We Mwathani Ngai wa Isiraeli we wĩikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ hinya ona ũhoti waku Mwathani. Ngai witũ hinya waku nĩguo ũtũtũrĩtie, hinya waku nĩguo wombire mũndũ, ũhoti waku nĩguo muoyo witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho rũciũ ũmũthĩ. Thengio Mwathani Ngai witũ nĩ twagũtũkinyĩria wega-inĩ waku. Amutiga nĩ tha ciaku ona tũtingĩarahũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tha ciaku Mwathani Jesu Kristo itũkinyĩrĩire, nĩkĩo twarahũrĩte Baba o ũmwe witũ twĩna mĩhũmũ ya muoyo. Ngai witũ tũhete mĩhũmũ ĩno nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku na twambararie rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai. Nĩ twakiuga nĩ wega Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ wa mahinda maya ũtũcokanĩrĩrie Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ nĩ ũndũ wa wendo waku o nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ngai witũ tũcokanĩrĩrie Baba nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ Baba ũtwendete naguo. Nĩ kũrĩ na ingĩ Ngai wa Isiraeli matũrĩte mahingĩrĩirio nja Mwathani Ngai wa Isiraeli ũhonokio-inĩ waku. No ti tondũ Ngai wa Isiraeli Baba ti tondũ mendete, no nĩ tondũ Mwathani Jehova Ngai ihinda rĩaku Mwathani Baba we no ũkinyanagĩria Ngai. Thengio Jesu Kristo kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa kũrutĩra mũtharaba-inĩ. Ngai watũkuĩrĩire Mwathani Ngai witũ nĩgetha tũtũre muoyo. Mahinda marĩa Baba Mwathani thĩ yahobanĩirio nĩ nduma, Jesu Kristo Mwathani ũgĩũka ũgĩakia tawa waku. Mahinda marĩa Adamu akoretwo Mwathani Ngai witũ ahĩngĩcĩtwo nĩ Shaitani. Nĩ tondũ Shaitani ndendaga Mwathani tũkinyanĩre ũthamaki-inĩ waku. No tha ciaku nĩ cokete igatũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo Baba twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ tũiga nĩ wega Jehova Ngai, ngũmũrogoci Baba irogũcokerera. Nĩkĩo makenera Baba ũtũringĩire. Ngai witũ na gũtwarahũra maroho maitũ twĩna wendo mũnene Baba gũka nyũmba-inĩ yaku. Ngai witũ Mwathani cũthĩrĩria Baba nĩ tũtigire morĩrĩ maitũ. Ngai witũ tuoka nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai. Na nĩgetha Ngai witũ twaranĩrie na o ta ũrĩa maandĩko maku maroiga Jehova Ngai wa Isiraeli. Thĩinĩ wa Isaia 62 nĩ roiga Mwathani arĩa makagĩra Jerusalem makagĩra rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa Jerusalem mamenye matikae gũtigithĩria ona matikareke ũhurũke Jehova Ngai. Nĩkĩo tũtangĩreka Baba ũhurũke nĩ tondũ tũrenda gũkwarĩria Mwathani. Tũtingĩreka ũhurũke rĩrĩa tũrona kanitha waku Baba Mwathani ũthĩnĩkĩte. Tũtingĩreka Baba Jehova Ngai ũhurũke rĩrĩa tũrona bũrũri witũ ũthĩnĩkĩte. Tũtingĩreka ũhurũke Jehova Ngai rĩrĩa Ngai witũ ndungata ciaku aingĩ manyarirĩkĩte na angĩ magacoka na thutha wĩra waku Baba Mwathani ũgatuĩka wa gũthũkio nĩ Shaitani.
nikio twarahukite rucio rwa muthe otore maandiko maku maroiga atera makagira rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ ũndũ wa Jerusalem mamenye matikareke Jehova Ngai ũhurũke Mwathani. Nikio Baba nĩ twarahuka rucio rwa muthe Ngai wa Isiraeli turokaga Baba o rucio-inĩ Mwathani gũkũrĩra na gũgũthaitha Baba nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai. Nikio nĩ twakũhoya rucio rwa muthe ririkana kanitha waku Ngai witũ twakũhoya ta Habakuku Mwathani. Ngai witũ Baba ririkana wĩra waku mahinda matanathira, ririkana ndungata cia athuri mahinda matanathira, ririkana ndungata cia atumia mahinda matanathira, ririkana ndungata cia anake na airĩtu mahinda matanathira Mwathani. Nĩ tondũ Shaitani nĩ kwĩgwatĩra egwatĩire thĩ ĩno Jehova Ngai, Ngai witũ na akahura waganu Mwathani Baba thĩinĩ wa thĩ ĩno, o tĩra mũndũ athiaga mũgũnda wake akahura mbeũ agacoka agatera imere. Twakũhoya Ngai witũ tũthare no tũiguĩre tha Mwathani, ũtũhonokie harĩ mĩtego yothe ya Shaitani Ngai witũ nĩgetha kanitha waku Baba tuĩke wa kũrũgama nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu Mwathani Jehova Ngai ithuĩ ndungata ciaku Ngai witũ nĩ twĩrirĩirie Baba o kũrokaga nyũmba-inĩ yaku o mũthenya Jehova Ngai, ona korwo watwĩtĩkĩria mahinda mothe nĩ tũngĩtũũra nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nikĩo nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũgakũhoya Ngai witũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa Friday ũrĩa Ngai witũ ngoro citũ ciĩrirĩirie Ngai witũ gũkagomana nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ngai witũ nĩwe watũharũrũkĩirie roho waku kũgerera harĩ ndungata yaku Bishop Jehova Ngai. Ngai witũ akĩamũra mũthenya ũcio wa Friday Mwathani Ngai witũ tũcamanagie ndungata ciaku ona ciana ciaku tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩkũina tũgĩkũhoya Mwathani Ngai witũ nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro ĩmwe nawe. Twagũkũthaitha tu Mwathani Ngai witũ tũhe mũthenya ũcio wa Friday nĩ tondũ Jehova Ngai githĩ tiwe woigire nĩ kũrĩtukaga na gũgakĩa, githĩ tiwe Ngai witũ ũgatũma mũthenya ũcio wa Friday ũkĩe. Ngai witũ twakũhoya mũthenya ũcio ũgakĩa, Ngai witũ wĩ kĩrathimo harĩ ndungata cia athuri, reke mũthenya ũcio Ngai wa Isiraeli ũgakĩa ũrĩ kĩrathimo harĩ ndungata cia atumia, reke mũthenya ũcio Ngai wa Isiraeli ũgakĩa ũrĩ kĩrathimo harĩ anake Jehova Ngai, reke mũthenya ũcio wa Friday ũgakĩa ũrĩ kĩrathimo harĩ ndungata cia airĩtu Jehova Ngai, ona gwata ciana citũ cia tũhĩ na tũirĩtu Ngai witũ tũkĩgomana nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai, tũgĩkũrutĩra magongona ma ngoro citũ. Githĩ Jehova ngoro ĩno to yaku Mwathani, githĩ tiwe watũmbĩire ngoro ĩno Jehova Ngai wa Isiraeli. Mahinda marĩa Baba ĩromĩte ta mahiga ma nyaigĩ ũraruta igongona rĩa thakame ya Jesu Kristo, ona maĩ marĩa Mwathani rĩathecirwo na itimũ mbaru-inĩ ciake hakiuma thakame ona maĩ macio thimo Jehova waririe ibuku-inĩ rĩa Ezekieli atĩ we nĩwe minjaminjagĩria ngoro ya andũ Mwathani Ngai wa Isiraeli iria nyũmũ ta mahiga Jehova Ngai ikororwo ta nyama, ciugo ciaku ikonagwo gũikara Ngai. Twagũthaitha Baba Mwathani gũgĩkinya mũthenya ũcio ngoro iria Jehova Ngai ciũmĩtio nĩ Shaitani Ngai witũ ciminjaminjĩrie maĩ ikagĩa Baba na ũhoro wa ũhoreru Mwathani Ngai witũ Baba ciugo ciaku ikonagwo gũikara mũthenya wa Friday. Twagũthaitha Jehova Ngai tũgĩkwĩhoka mũthenya ũcio no ũgakĩa ũrĩ na thayũ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Twakũhoya Jehova Ngai wa Isiraeli, Ngai witũ Baba gĩtũririkana Mwathani nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai ũgĩtũkinyĩria mũthenya ũcio Mwathani na ũgakinyĩrĩra Baba na tũkagomana Ngai witũ no tũgagũcokeria ngatho. Ona mũthenya ũcio ũngĩ Jehova Ngai wa Isiraeli Mwathani ũrĩa tũkwamũrĩire Baba ũhoro wa kĩgoco no tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twakĩigua nĩ wega Jehova wa mũthingu Ngai tũgĩtũkinyĩria mũthenya ũcio Mwathani Jehova Ngai, Ngai witũ Baba no tũgagũcokeria ngatho. Twakĩambĩrĩria bũrũri wothe Jehova Ngai wa Isiraeli arĩa manyitanagĩra na ithuĩ Baba ona arĩa me nja ya bũrũri Mwathani Ngai witũ nyitithania maroho maitũ Baba nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, tũnyitithanie na wendo waku Baba Mwathani Ngai witũ tũturanĩre gĩkabũ-inĩ kĩmwe tũkairuta igongona rĩmwe Baba Ngai witũ rĩa ngwatanĩro arĩa me bũrũri-inĩ na arĩa me thĩ cia nja Jehova Ngai. Tũhe wendo Ngai witũ wa gũtũtungatĩra twĩ ngwatanĩro. Ndakũma roho wothe Baba wa nyamũkano ũrĩa Shaitani ahurĩte kanitha-inĩ Ngai, Ngai witũ Baba tũgwatithanie Mwathani na rũgano rwa wendo waku Ngai. Baba nĩ ndakũra roho wothe wa nyamũkano, roho wothe wa rũthũũro nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ngai tũhe wendo ta ũrĩa warĩ watũmwo Mwathani, matũrire Baba me ngoro ĩmwe magĩgũtungatĩra nginya ihinda rĩao rĩa gũkua Jehova Ngai. Ngai witũ twakũhoya Ngai witũ nyitithania athuri, Ngai witũ Baba tũgwatanĩre twĩ ngwatanĩro, nyitithania atumia Jehova Ngai tũgwatanĩra Baba twĩ ngwatanĩro, nyitithania anake na airĩtu Jehova Ngai tũrutaga magongona twĩ ngwatanĩro Mwathani Jehova Ngai. Nĩ tondũ wĩra wa Shaitani nĩ kũrehe nyamũkano akarehe Baba rũthũũro gatagatĩ-inĩ gaitũ Jehova Ngai
nĩ tondũ ũcio nĩguo andũ a Saitani Mwathani, nĩ tondũ nĩaramenya rĩrĩa haga ngwatanĩro Jehova Ngai wa Isiraeli Baba na ndũkoragwo wĩho, nĩ tondũ Ũtatũ Mũtheru nĩ wendo mwatanĩire Baba Jehova Ngai ona Jesu na Roho Mwathani, mũtũraga mwaragia kiugo kĩmwe kĩa wendo, gũtirĩ Baba ũkararagia ũrĩa ũngĩ Ngai. Twagĩkũhoya Baba ũtũhe wendo ta ũcio Mwathani Ũtatũ Mũtheru mũkoragwo naguo, nĩgetha nĩ ithuĩ nyũmba-inĩ yaku Baba tũgĩe na wendo ũmwe Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ ũndũ wa mahinda maya Baba ũtũhete Ngai, tũkĩambĩrĩria ona gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro Mwathani mũthenya wothe ona thake na hwaĩ-inĩ Jehova Ngai, twaheo ngwatanĩro yaku Mwathani, na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na Roho na Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen. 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 Mwena wako kĩndoerera thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wacaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ nda igũrũ ũrĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri
nikumenya ndi nawe wi mundu wiriri ciawari mwena wa okendo erera rosia ngoro yakwa nishingia otire tigawa jaragirio atera atere mole mekikaga niguonyone Ngai nitwagutia muno na nitwagukumia muno we mwene thayu na we mwene gikeno. Amen. Ni wega ni tondu wa ndungata ciaku aya wehokera utungata muthenya wa umuthi. Amen. Ndaria kirathimo na ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Amen. Ndamekirira ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru. Amen. Saitani wira waku ni muthiru na ni muharaganie ni thakame ya gaturume. Amen. Ngai ni thengio ni tondu wa utugina unene waku. Thank you, Ngai. Ngai ni thengio ni tondu wa tha ciaku. Thank you, Ngai. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa Tuesday. Niguo Ngai. Na no kuri maundu mahaririirio thiini wa bururi-ini uyu Ngai. Niguo Ngai. Tureganite na uitangiki wa thakame bururi-ini uyu. Tureganite na wanangi wa indo bururi-ini uyu. Tunengeranite anake aitu na iritu aitu moko-ini maku ona ciana nyinyi. Tugikwira maririkane no mahotanire muno we Ngai wa iguru. Twamatheria na twamamura na thakame theru ya gaturume. Yes. Twamekirira ruirigo rwega ruria rumaga guoko-ini gwaku kuohotani. Amen. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Amen. Ngai mibango yothe ngibangwo miuru kinyume na anake aitu na iritu aitu Ngai. nitwamiukirira na nitwamikararia thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Uru wothe ungiathiririo kuri ciana citu nitwaurega. Gikuo kingiathiririo kuri ciana citu nitwakirega. Wonje ungiathiririo kuri ciana citu cianake na cia iritu nitwaurega. Jehova Ngai we wi Ngai. Turugamite na ciana ici ni tondu niwe utuhete cio. Jehova Ngai niwe utumite turigithathe. Niwe utumite kihiko kigacire na gutuhengeranwa na guturathima nayo. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Turegete na mioyo ya ciana citu rucini ruru. Tukarega na mioyo ya anake a bururi wa Kenya na iritu a bururi wa Kenya. Mbeu njithi turegete na mioyo yao biũ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa maragariũrana nao gariũrana nao Mwathani. Arĩa maragariũrana na mbeũ njithi ĩtĩkĩra kũgariũrana na thũ cia mbeũ njithi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mbeũ njithi. Twĩta kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twaregana na mũbango wothe ciana ici ibangĩirwo. Twaregana na mũbango wothe ũbangĩtwo igũrũ rĩa anake na airĩtu. Nĩ twaregana na mũbango ũyũ Ngai. Maririkane Ngai. Makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmehokeire bũrũri. Na anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Na airĩtu metagwo ikeno nĩgetha magũkenagie. Reke wĩra ũrĩa mehokeire maũrute na ngoro theru. Andũ no mage gũtaũkwo na kũmenya. No nĩwe ũramahũthĩra. Nĩwe ũramahũthĩra. Nĩ thengio nĩ kũhũthĩra anake aitũ. Nĩ thengio nĩ kũhũthĩra airĩtu aitũ. Nĩ thengio nĩ kũmehereria guoya. Nĩ thengio nĩ kũmaninĩra guoya. Nĩ thengio nĩ kũhanda ũcamba na ũrũmwe thĩinĩ wao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndathaithanĩrĩra anake aya Mwathani rĩrĩa me barabara-inĩ makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa me bũrũri-inĩ magĩcugurikĩra bũrũri me moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Arĩa tũranyitanĩra nao bũrũri-inĩ wa Kenya.
kigongona-inĩ gĩaku gĩtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndamanengerana na kũrĩ we Ngai kĩgongona kĩama gĩtĩkia gĩkuũ kĩao ti gĩkinyu gĩtĩkia wonje wao ndũgũkinyanĩra aya megũtũũra marĩ agima na mena ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai we ũthamakaga Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha thamakĩra anake aitũ thamakĩra airĩtu aitũ thamakĩra yuthi aitũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ arĩa marĩ makanitha-inĩ mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twamaneana na kũrĩ we Mwathani kona ciothe mangĩgenderwo Jehova mategũrĩre mĩtego ya kusimu mĩtego ya ndaimono ĩgũtega anake na airĩtu nĩtwamĩtegũra nĩtwategũra mĩtego yothe ĩrĩa anake aitũ mangĩtegerwo ĩrĩa airĩtu aitũ mangĩtegerwo airĩtu aitũ matigũkua anake aitũ matigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaregana thakame ya anake aitũ twaregana thakame ya airĩtu aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we thamakĩra Ngai kĩgongona kĩama anake aitũ thamakĩra airĩtu aitũ me guoko-inĩ gwaku arĩa marateng'erania nao arĩa maramatua thũ ici ti thũ cia bũrũri ici ti thũ cia kanitha ici ti thũ citũ aya nĩ arata aitũ nĩ raiti yao maretia nĩ hinya wao marenda nĩ gĩthomo kĩao marenda kĩrute wĩra ndamaiga moko-inĩ mao Ngai ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ngwatanĩro ĩrĩa mekuonania manyitanĩte mũrĩithi ũrĩ tha Jesũ maiguĩrĩre tha no matongorie maũndũ-inĩ mothe we nĩwe watongoririe Isiraeli we nĩwe watongoririe andũ aku ũkĩmaruta ũkombo-inĩ aya marute ũkombo-inĩ wa kũhatĩrĩrĩka roho-inĩ wa depression roho-inĩ wa kwaga mawĩra marute roho-inĩ ũyũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũĩrĩre no mahotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamanengera moko-inĩ maku twamanengera moko-inĩ maku we ũrũmbũyagia andũ aku we ũririkanaga andũ aku ririkana mbeũ ĩno njĩthĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ tũigo maririkane Jehova ririkana mbeũ njĩthĩ ririkana mbeũ njĩthĩ ririkana anake aitũ ririkana airĩtu aitũ me guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ciana nyinyi maririkana Mwathani ona aciari ao maririkane Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndathĩrĩria roho mũtheru thĩinĩ wa anake aitũ thĩinĩ wa airĩtu aitũ ndathĩrĩria roho wa ũtoria ndathĩrĩria roho wa gũtorania ndathĩrĩria roho wa ũcamba ndathĩrĩria roho wa ũũgĩ ndathĩrĩria roho wa ũtaũku ndathĩrĩria roho wa ũmenyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na we ũthamakaga matu-inĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twahitha mbeũ njĩthĩ moko-inĩ maku nĩ twaregana na mĩbango yothe ya Saitani twaregana na mĩbango yothe ya ndaimono magongona mothe mangĩkorwo marutĩtwo makarutĩrwo anake na airĩtu na ciana nyinyi Ngai wakwa Mwathani wakwa operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria operation yothe ĩrathiĩ na mbere gwa Saitani nĩ tondũ wa mbeũ njĩthĩ magongona maraharĩrĩrio nĩtwamang'aũrania twang'aũrania magongona mothe mangĩrutĩrwo anake aitũ mothe mangĩrutĩrwo airĩtu aitũ ona ciana nyinyi thakame ĩtĩtio ya anake aitũ ndĩkuonekana ya airĩtu aitũ ndĩkuonekana nĩtwaregana ciana citũ nĩtwaregana ciana citũ twaregana thakame ya ciana citũ twaregana mioyo yao Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩtwaregana ciana citũ
twaregana anake aitũ, twaregana airĩtu aitũ, twaregana obiũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa nduma ũrĩa ũrathamaka ũharĩrĩirie kũnũha anake, kũnũha airĩtu, kũnũha ciana nyinyi, nĩ twagũkania we mwene nduma, we nĩwe Saitani, we nĩwe ndamathia, we nĩwe mũcukani. Nĩ ndagũkũma, nĩ ndagũkũma na ikũma rĩa matu-inĩ, thakame ĩrĩa ũitĩte nĩ yakinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesũ mũrũ wa Ngai, we ũthamakaga. Thamakĩra anake, thamakĩra airĩtu, thamakĩra ciana nyinyi. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, thamakĩra wĩthĩ ũyũ, thamakĩra ũnyinyi ũyũ. Saitani eharĩirie kũnũha, Saitani eharĩirie kũwananga, no nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega. Mbeũ nyinyi kũnũhwo, nĩ twarega, nĩ twarega. Anake aitũ kwanangwo, airĩtu aitũ kwanangwo, andũ aitũ kũragwo, nĩ twarega. Twaigĩrĩria thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte na twamĩarahũra, twamĩerekeria kũrĩ arĩa mamĩitĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũgũthamaka, wĩ Ngai ũgũthamaka. We warekire ũthamaki wa Belizazaru ũthire, no ũkĩmwandĩkĩra rũthingo mene tekel. Ũguo nĩ kuuga ũthamaki nĩ mũthiru, atĩ nginya nyangetho ciake ikĩringana, maru make makĩregera. Roho wa guoya ũrĩa werekeirie kũrĩ Belizazaru, nĩ kuona rũthingo rũkĩandĩkwo nĩguo rekereirie bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ atongoria, kũrĩ atongoria. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũtahenagio. Arĩa makũheneirie kĩgongona-inĩ, Jehova ruta wĩra, ndũkae gũtigithĩria. Jehova ruta wĩra, Jehova ruta wĩra. Na wathĩnjĩri arĩa mendirio thĩnjĩri mbeca baribari, Jehova we ũrĩhanagĩria. Rĩhĩria andũ aku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona rĩu no megwĩtwo na no megũcokanĩrĩrio. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa megũthiĩ kuongererwo hinya mĩhuko-inĩ yao. Tũtirĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndarega anointing kũgũrwo, nĩ ndarega ũthĩnjĩri kũgũrwo, nĩ ndarega ũtungata kũgũrwo na mbeca cia thamaki a thĩ. Nĩ ndarega ũthamaki kũgũra ũthĩnjĩri, nĩ ndarega, nĩ ndarega, nĩ ndarega ũthĩnjĩri wa Ngai ũyũ ũitĩirwo thakame. Nĩ ndarega, ndũkũgũrwo, ndũkũgũrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No arĩa akoroku marĩ roho wa Judasi nĩ moe mbeca imanine, nĩ moe mbahaca imaharaganie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mendagia mwĩrĩ wa Mwathani ona rĩu no marawendia. Arĩa marathogora kanitha wa Ngai ona rĩu no maraũthogora. Jesũ tũiguĩrĩre tha, mũthamaki tũiguĩrĩre tha. Arĩa mathogoraga wĩra ũyũ waku makaheo mbeca, makariganĩrwo nĩ ũrĩithi na ũthĩnjĩri, nĩ ũtungatĩri. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Roho wa ũkoroku ũrĩa ũikĩtio kĩgongona-inĩ nĩ ndamathia, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki wewe Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai nĩtwakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩtwarega na thakame ya anake aitũ nĩtwarega na thakame ya airĩtu aitũ nĩtwarega na thakame ya ayuthi a bũrũri wa Kenya twarũgama mwanya-inĩ na kĩgongona-inĩ twoiga nĩtwarega kaunti ciothe 47 twarega na thakame ya anake aitũ twarega na thakame ya anake aitũ aya matirĩ na ũkabira aya matirĩ na ũkabira aya mena ngwatanĩro ya Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho Ngai nĩ mũramanyarira hĩndĩ yanyu ya guoya nĩ nginyu hĩndĩ yanyu ya guoya nĩ nginyu hĩndĩ yanyu ya kũinainio nĩ nginyu na Ngai ũyũ ndatigithagĩria Ngai ũyũ ndatigithagĩria ũyũ nĩ Ngai ũtahakagwo nĩ Ngai ũtangĩhakĩka rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga nĩtwakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha nĩtwakwambararia mũno mwene thayũ nĩtwakwambararia mũno mwene riri rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha nĩ wega mũrĩithi ũrĩ thayũ twaria thayũ twaria thayũ twaria thayũ twaria thayũ twaria thayũ thayũ wa Ngai thayũ wa Ngai thayũ wa Ngai twaria thayũ thayũ wa Ngai witũ gĩkeno kĩa Ngai witũ twaria thayũ thayũ wa Ngai thayũ thayũ hinya wa Ngai twaria thayũ ti-itherũ wĩ Ngai ti-itherũ wĩ Ngai tũtongorie mwathani kiumia gĩkĩ tũtongorie kiumia gĩkĩ mwathani tũgitĩre mwathani tũrũĩrĩre Ngai tũthambie tũthere mwathani nĩgetha twĩtĩkĩrĩke njĩra-inĩ ciaku mĩrĩ ĩno itũ ndĩkũgocithĩtie nĩtwahera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩtwahera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itagũkenetie nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itagũtĩithĩtie we wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ tũtikũinamĩrĩra beast ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ndamathia ithuĩ tũtikũhoya Ngai nyeni ithuĩ tũtikũhoya Ngai cia tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ici ingĩ ciothe ti Ngai ici cinamagĩrĩrwo nĩ athamaki na andũ arĩa marĩ igweta ici ti Ngai we nĩwe Ngai Ngai ũiguaga Ngai ũhoyagwo Ngai ũheanaga Ngai ũcokagia mahoya we nĩwe Ngai Ngai ũhonanagia Ngai wohoranaga we nĩwe Ngai nĩndagũtĩĩa nĩndakwambararia nĩndagũcokeria ngatho ndoiga ũnene wothe nĩ waku na hinya wothe nĩ waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩtwakũgoca nĩ tondũ nĩ ũkũhonokia anake aitũ nĩndakwambararia tondũ nĩ ũkũhonokia airĩtu aitũ nĩ ũkũhonokia ayuthi aitũ nĩ ũkũhonokia ciana citũ nĩtwakwambararia Ngai nĩtwakũgoca Ngai Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ watwĩhokeire kũrũgama mwanya-inĩ na kũregana na premature death githĩ nĩ ũndũ ũyũ wa
haragĩrĩria ithe nĩ ruo rũrũ wonete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũtũhithaga ndundu nĩtwakwambararia mũno nĩtwakũgoca mũno nĩwatwarĩirie tũregane na spiritual death tũregane na physical death tũregane na premature death ona rĩu no tũraregana na premature death ya ayuthi aitũ ya anake aitũ ya airĩtu aitũ ya ciana citũ ya arĩa tũciaranĩirwo tũigĩrĩrie roho wa gĩkuũ kũrĩ ayuthi tũigĩrĩrie roho wa gĩkuũ kũrĩ anake tũigĩrĩrie roho wa gĩkuũ kũrĩ airĩtu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Tũigĩrĩrie roho wothe wa nduma na ũthamaki wothe wa Saitani. Tũiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩma wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai ũrotĩo na ũrokumia, wĩ Ngai ũrowambarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ti-itherũ wĩ Ngai. Twehitha moko-inĩ maku, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twehitha kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Worship. Mutumio mwe warĩ mwĩhia oire cuba na maguta akĩgwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha akiugaga oi oi Mwathani twagũthaitha ũtũigue matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue oi oi Mwathani twagũthaitha ũtũigue matata maithori maitũ magũitĩkĩra ũtũigue maguta marĩ magoroma akĩaga kuona goro wamo njuĩrĩ yake yarĩ thaka akĩaga kuona ũthaka wayo oi oi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue. Tũikare thĩ nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 37 na nĩ gũcokera tũgũcokera nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũhote kwambĩrĩria wega Jeremia 38. No kĩũria ndĩrenda kũũria rĩngĩ na Ngai nĩ mwega. Twambĩrĩrie nĩ Jeremia 37 twambĩrĩrie hau kamũra-inĩ ga 17 no ka 18 twambĩrĩrie 18.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jeremiah chapter number 37 verse 18. Ningĩ Jeremia akĩũria mũthamaki ũcio ti Sedekia atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩhĩtie naguo we mwene, ona kana ndungata ciaku, ona kana andũ aku-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Atĩ nĩkĩo ũnjikithĩtie kĩoho-inĩ. Ũndũ ũrĩa andũ ethĩ mahĩtĩtie-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Atĩ nĩkĩo maraitwo thakame. Ũndũ ũrĩa andũ ethĩ mekĩte-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Atĩ nĩkĩo maragererio ruo-inĩ. Jeremia agĩikithio korokoro kana kĩoho-inĩ nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Sedekia. Bwana asifiwe sana. Kĩoho gĩothe andũ a Ngai maikĩtio, kĩoho gĩothe ciana citũ cikĩtio, Ngai witũ nĩ ekũmohora. Ngai nĩ ekuohora anake aitũ, Ngai nĩ ekuohora airĩtu aitũ, na Ngai nĩ ekuohora ona nginya bũrũri wake, tondũ nĩ Ngai. Na ohora kĩrĩa ekuohora, kũrĩ andũ matagakorwo makĩiguĩka mawabici-inĩ mamwe, kũrĩ andũ matakaririkanwo ona rĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanire, tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩo kĩngĩohwo. Ona Jeremia ohwo, kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake gĩtiarĩ kĩohe. Bwana asifiwe sana. Ũnabii ũrĩa warĩ thĩinĩ wake ti muohe, tondũ ndwarĩ wa kũgũrwo na mbeca, na ndwarĩ wa kũrutĩrwo mahaki. Nĩ njũĩ athamaki nĩ megwĩtana State House, mabũrũri-inĩ, nyũmba iria nene, ciĩtane mawabici-inĩ marĩa manene, na Ngai nĩ amateithie. Na arĩa megwĩtwo marĩa atungatĩri na marĩa ahunjia, mũthikĩrĩrie na mũigue. Reke ngũthomere laini ya 19. Rĩu-rĩ, anabii aku makĩrĩha, arĩa makũrathĩire ũhoro makiuga ũũ, mũthamaki wa Babuloni ndagoka gũgũtharĩkĩra, ona kana atharĩkĩre andũ a bũrũri ũyũ. Athĩnjĩri Ngai na arĩithi, mũtige gũkuagwo ũrimũ, mũtigage gũkuagwo wana, mũtigage gũkuagwo ũrĩa gũtarĩ. Tigagai kũhũthĩrwo ta kanyamũ kehoka makagia thia mboco-inĩ getagwo scarecrow. Tiga gũtuĩka kĩmakia thia. Wakorwo wĩ mũnabii, rũgamĩrĩra ũnabii waku, ũgocithie Ngai. Tiga gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wakorwo wĩ mũtungatĩri, rũgamĩrĩra ũtungatĩri waku. Hatigakinye handũ hakorio kĩũria ta gĩkĩ, kaya athĩnjĩri Ngai aku makĩrĩha, kaya anabii aku makĩrĩkũ. Arĩithi, watuĩka mũrĩithi, tuĩka mũrĩithiki. Watua gũtuĩka njamba, ũtuĩke njambaki. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩũria mũthamaki ũcio Sedekia, rĩu-rĩ, anabii aku makĩrĩha, arĩa makũrathĩire ũhoro makiuga ũũ, arĩa makũrathĩire ũhoro makiuga ũũ, mũthamaki wa Babuloni ndagoka gũgũtharĩkĩra, ona kana atharĩkĩre andũ a bũrũri ũyũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Laini ya 20 ĩkoiga atĩrĩrĩ, rĩu ta thikĩrĩria ndagũthaitha mwathi wakwa mũthamaki ũyũ, ĩtĩkĩra gũthaithana gwakwa, ndũkanjokithie nyũmba ĩyo ya Jonathan mwandĩki marũa, nĩgetha ndigakuĩre kuo. Hĩndĩ ĩyo Sedekia mũthamaki agĩathana atĩ Jeremia atonyio kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri arĩ kĩo.
na kĩaheagwo o mũthenya mũgate ũrutĩtwo njĩra-inĩ ya athondeki mĩgate, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩgate ĩyo yathirire kũu itũũra-inĩ. Ũguo nĩguo Jeremia agĩcokire gũikara kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rũrũ nĩruo ruo rwa mũtharaba, na nĩruo arĩithi matendaga kũhĩtũkĩra thĩinĩ waruo, nĩruo arĩithi matendaga kũnyarirwo nĩ tondũ waruo, tondũ ithuĩ arĩa twĩkuo ũrĩithi witũ no wa kũrĩa na kũnyua na wa kwenda kwendwo. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta spirit ĩyo ya tungatĩri kwenda kwendwo. Niĩ ndimenyaga yoimire kũ, atĩ ondeka kaũndũ kanini andũ moigire atĩa, andũ mamakire tondũ nĩ ũrenda kwendwo. Tukanatungate na spirit ĩyo ya kwenda kwendwo, tondũ nĩ ya kwenda gũkenia kĩrĩndĩ, no ti ya kwenda gũkenia Ngai. Ngai ndakanareke ĩtũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke tũtungatage ũrĩa Ngai arenda, twaragie ũrĩa Ngai arenda, ona tugage ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩũria mũthamaki Sedekia, andũ arĩa akuugaga makũrathagĩra mohoro meko, tareke ngwĩre, Mikaya wa Imura erire mũthamaki, na nĩ erĩtwo nĩ awonetwo nĩ anabii arĩa angĩ, ũguo ndũ o wothe ti hĩndĩ wambĩrĩria. Ithuothe twĩ 400 kana 500 rĩ, tũrathĩte ũndũ ũyũ. Onawe wathiĩ kũrĩa rĩ, ndũgathiĩ kuuga ũrĩa gũtarĩ, thiĩ uge ũrĩa tugire. No uma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ihinda rĩarĩ ikinyu rĩa mũthamaki gũthiĩ na ndacoke. Mũndũ gwĩtwo Mikaya wa Imura ona ikio kanyũmba ke nduma nene, mũthamaki no athirire, mũthamaki no akuire. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtiramakania wĩ mũrĩithi kana wĩ mũthĩnjĩri kũrĩa ũkũgererio, no tiga kugũkwo ũrĩa ugĩte. Wacha kuga kĩgeugeu. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ bũrũri wa Kenya andũ mahetwo mbeca nyingĩ mũno. Rĩrĩa mũrona kanitha wĩna thĩna, nĩ atungatĩri mahetwo mbeca manine tũkanitha tũtũ twetagwo tũkanitha, na makĩoya mbeca icio na makĩrĩa. Aingĩ ao magĩkuithia kao, aingĩ ao magĩkuithia ciana ciao, tondũ mũndũ aiyaga akaiyĩra mũkana mwana, kana tũiyaga tũiyĩre ti mũkana ciana. Ngai akamba agathengia mũkagu ũcio kũiyagĩra, ũkanengerwo ũngĩ wa gũkũgia, agakũgia ũkarora na hamwe. Ngai agathengia mwana ũcio kuonaga tarĩ we ũngĩtigĩra hinya waku, agoka akamuoya. Nĩnjũĩ mbeca nyingĩ cianarutwo nĩgetha tũtũ tũkanitha tũwagĩthire tũhingwo na twĩkwo tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ, no gaku nĩko gathiru. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũreka atĩa? Icio nĩ retire. Nderire ũmwe atige kũmaka, akĩnjĩra ng'ani araheirwo mbeca cigana ũna, ngĩmwĩra tiga kũmaka, ĩyo nĩ retirement benefit yake, nĩainũka. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria mũtungatĩri wa njĩra atĩa, mũndũ anengerwo hakuhĩ milioni 40 nĩgetha ahote kũnyitithania tũkanitha ũcoke ũmĩte retirement benefit. Ngĩmwĩra ũcio nĩ arĩhwo gũkũ thĩ, na ũhoro wake nĩ wakinya hau. Mwathani arogocwo mũno. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njambaki, na tiga kũgarũrwo meciria nĩ ũrĩa andũ marenda. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũmeki. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩũria Sedekia, kaĩ arĩithi aku arĩa makũrĩithagia ngoro na meciria meko mationetio ihinda ta rĩrĩ? Kaĩ arĩa mwarĩaga nao na mũkanyua nao rĩ, kaĩ mahingĩtwo mbathia, makamekĩrĩtwo mbathia maitho? Matiamenyete ũrĩa gũkũ kũhana ihinda rĩrĩ? Mũnabii wa Ngai rĩ, arathaga nginya ũrĩa rũgendo rũhana, nginya ũrĩa rũgũthiĩ na ũrĩa rũgũikara, na agakwĩra ndũkarĩkia wega. Mwathani arogocwo. Kana nĩ ũkarĩkia wega? Kaĩ anabii aku makĩrĩha? Ũguo nĩguo Jeremia oririe mũnabii
oririe muthamaki Zedekia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai, tũrĩ o hamwe. Haleluya. Ndũkamake nĩ iherithia rĩrĩa ũngĩherithio nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ndũkaigue thĩna nĩ tondũ wa gũũkĩrĩrwo kũrĩa ũngĩũkĩrĩrwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gaku gĩakorwo nĩ kiumĩte no gĩkũhinga. Na Ngai nĩ ekĩraga hinya na akoima ciugo cia andũ ake thutha, nĩguo Isaia aratwĩra. Ũguo andũ a Ngai mũtikorwo nĩ hinya na mũtigetĩkĩre kũhenio, mũtigetĩkĩre gũcokanĩrĩrio rĩngĩ. Mũigua rĩngĩ ngĩaria ngona kata ndaria ũru. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twahoyaga andũ maingĩre wabici. Rĩu ningĩ tũgũhoya meke atĩa? Tũgwĩtũma tũhoere kĩ? Andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai arotũteithia. Kwĩ hĩndĩ twahoyaga ũthamaki ũthenge na ũrĩa ũngĩ ũgĩtonye. And then rĩu kuma hau, Bwana asifiwe sana, ahunjia mwĩciria ikerĩ. Na mũtige kũhũthĩrwo ũrĩa gũtarĩ. Kĩrauni reke gĩikare kĩrĩ kĩrauni, mũthĩgi reke ũikare ũrĩ mũthĩgi. Ũtungata reke ũikare ũrĩ ũtungata, ũthamaki ũikare ũrĩ ũthamaki. Na ndũbatiĩ, niĩ nĩ njũĩ wabici ĩrĩa njikaraga haha na haha, tarĩ tondũ ndoima haha ngũthiĩ gũkoma na ndikagio. Bwana asifiwe sana. Wabici ĩno nĩ nene, gũtirĩ mũndũ ũtangĩiganĩra kuo. Niĩ itarĩ na bata nawe ndingĩũka gũgwetha. No we ũngĩmbatara ũke wabici ĩrĩkũ ngũtarĩre kuo. Mwathani arogocwo mũno. No niĩ ndigũka kũu mũretana. Na kũretanwo ũtukũ wakwa ndũkĩonete ka message nĩ haku. Rĩu mahoya ningĩ nĩ megũcenjia. Ndiĩ mekũhoya atĩa Ngai. Haleluya. Kĩgongona kĩa Ngai rekei gĩikare kĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ũtungata wa Ngai rekei ũikare ũrĩ ũtungata wa Ngai. Hinya wa Ngai witũ rekei wonekane. Tigai kwenda kũninwo nĩ kũnyitĩrĩra ithandũkũ rĩa Ngai. Ngai nĩoĩ njĩra ĩrĩa ageretie ithandũkũ rĩrĩ. Niĩ nĩ gũikara ndĩraikara thĩ handũ ndĩrorere ũguo ngĩthekaga. Nĩ ma nĩguo tondũ kwĩ maũndũ marahinga. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩhingĩrĩria ũrathi wa Ngai wĩke atĩa? Ũhinge. Ndũngĩrigĩrĩria Ngai kũruta wĩra ũrĩa arenda kũruta, na ndũngĩrigĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Ũguo rũgamai na kiugo kĩa Ngai na ũrũgame na magũrũ maku. Bwana asifiwe sana. Alafu andũ maheagwo tũbeca tũnini. Ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga mbeca cia mahaki ciguĩkaga ta ciĩ nyingĩ. Rĩu rĩu niĩ ũngĩhaka na mirioni 2 rĩ, thaa ici rĩ, nyendie kanitha ũyũ rĩ, mirioni 2. Ke ngwĩre ona ũngĩoka nacio ciĩ $, ũrĩa njugĩte nĩ njugĩte, na ũrĩa nduĩte nĩ nduĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhakwo 10,000 rĩ, kana 200,000 rĩ, nĩgetha ũthiĩre mũrũ wa thoguo rĩ, ũthiĩre mwarĩ wa kawĩ mũhũthũ atĩa rĩ. Reke ngwĩre ũrĩa ũigua maandĩko makiuga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani atĩ mahaki nĩ gũtũma matũmaga andũ more maitho, na mũhakwo na mũhakani othe matuĩkaga itumumu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Inyuĩ mũhakĩtwo, mwendia bũrũri nĩ mũhakĩtwo, mũrĩ itumumu wa mũtirona, na nginya ciana cianyu nĩ mũcigwatĩtie thahu, nĩ mũcigwatĩtie mehia. Ngai witũ arotũteithia. Mũthamaki Zedekia
akigerithiria wĩra wa Ngai ruo-ini. Muthamaki ũngĩ gwĩtwo Jehoiakimu, nĩtũthomete ũhoro ũcio, onake akigerithiria ũtungata wa Jeremia ruo-ini. No Ngai ndaceragĩrwo, Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũteithia, na Ngai ndakareke ũkendia wĩra wa Ngai kana wendie bũrũri waku mbeca. Ndũkananengerwo mbeca na ithandũkũ rĩrĩ ũngĩnengerwo rĩihũrĩte $1 kana euro, wendie kanitha kana wendie bũrũri, tondũ mahaki ti ma Ngai witũ. Mahaki ti ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndikwenda tũrwo maitho nĩ tondũ wa mahaki. Ona ngiri cigana ũkũnengerwo na bahasha ĩhana ĩno, tũbaca tu tũkorwo tũhana ĩno, no rĩu this time round nĩtũgũcenjio, mwahota gwĩkĩrĩrwo akaunti-inĩ. Twĩkare ĩno, ndũgetĩkĩre tondũ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno. Ici igũka kũrĩa indo ciaku, igũka mbeca ici cioka ikarĩa matumbĩ ma ngũkũ ciaku, igoka ikarĩa ngũkũ ciaku, igoka ikarĩa ikanyua iria rĩa ng'ombe ciaku, na ikarĩa ng'ombe. We menyererai ariũ na ithe witũ, tiganai na mahaki, tigagai kwamũkĩra mahaki nĩgetha mwendie bũrũri, mwendie kanitha na wendie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ aromũkania. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Twagũtĩĩa mũno tondũ wĩ Ngai. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai, no ndoiga wĩ Ngai. Ndũkareke tũhakwo na mbeca atĩ nĩgetha twendie bũrũri. Ndũkareke tũhakwo na mbeca atĩ nĩgetha twendie kanitha. Ndũkareke twendie kiugo gĩaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku. O kĩgongona-inĩ gĩkĩ nokĩo ndanarũgama, ngoiga kĩgongona nĩ gĩacenjia na nĩ kĩaiywo. No andũ matianyitire na matiataũkirwo, na ngĩmera kĩgongona nĩ kĩenjwo irima na rĩgũthirĩra andũ aingĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ũnabii ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti wa gũcindanwo naguo, ona ndũiguĩkaga na ndũtaũkĩkaga. Ũiguĩkaga kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho na arĩa mũrĩ ngwatanĩro ĩmwe nao. Ngai tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Hotithia Ngai na hotithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa tũrĩ nao mĩtambo-inĩ na arĩa tũrĩ nao gũkũ kanitha-inĩ, mahotithie kũũruta. Ndũkanareke hagĩe mũndũ kwamũkĩra mahaki ma kwendia kanitha kana ma kwendia rũrĩrĩ kana amũkĩra mahaki ona marĩkũ ma kwendia bũrũri. Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tondũ ithuĩ tũtikwenda kũũrwo nĩ maitho na tũtikwenda kũũra maitho, tondũ mahaki nĩ gũte mateaga andũ maitho. Tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Rĩu nĩ tũkuonana mathaa ma 9 na tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana ũhoro wa mahoya maitũ nĩ ma Friday ĩno. Naguo 9 tũigue ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai na tũmenye ũrĩa Ngai witũ na Roho Mũtheru ũtatũ mũtheru matũharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Oho twarĩkia mahoya macio ma 9 no tũgũkorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ na no tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Rũciũ arĩ mũthenya wa Wednesday nĩ tũgakorwo na mahoya ma rũcinĩ na tũkorwo na mahoya macio ma 9 na tũkorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twarĩkia mahoya ma hwaĩ-inĩ
Tũrĩkĩrĩrie Thursday na mahoya ma rũcinĩ nigetha andũ mahurũke, tũtigakorwo na mahoya ma thaa 9 na mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa preparation cia mũthenya wa Friday. Kuma hau tũgĩthiĩ na mbere na thikũ icio wega na tũkorwo twĩiguĩte mũno na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, tũtũngane o mũthenya ũrĩa ũngĩ wa Tuesday. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ na tũkorwo tũgĩthaitha Ngai mũno nigetha Ngai atuonekanĩre na ndakareke tũgwe harĩa tũikĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mahoya-inĩ ma Friday andũ arĩa othe mangĩhota gũka na moke na anake ao na airĩtu ao na ciana ciao, arĩa me makorenji na arĩa me mĩciĩ matarĩ mawĩra, arĩa matarĩ mathukuru, no mũke nigetha tũhoe Ngai hamwe, na no mũke nigetha tũthaithe Ngai hamwe, na tondũ twathaitha Ngai nĩ aiguaga, Ngai witũ nĩ egũtũigua. Na niĩ ndirahoya maũndũ maingĩ, niĩ ndihoyagĩra mĩgomo ĩthire na tũkona Ngai akĩmĩrũgamia. Niĩ ndĩrahoya Ngai ekĩre njamba citũ hinya, mũgĩe na hinya, watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njambaki na mũtikainainio nĩ andũ, nĩ inyuĩ ene bũrũri, tondũ ithuĩ anga nĩ tũremire na guoya nĩguo twĩna mũingĩ. Ngai arotũteithia. God bless you. Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na roho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Matuko ma tene wa mbere 29:10 ekuga atiriri, tondu ucio Daudi agĩkĩgoca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, nake Daudi akiuga atĩrĩ, ũrogocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ. Na nĩkĩo Theophilus Church Njatha-inĩ mena ũnyitanĩri na Theophilus TV maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩa tarĩki 21 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo.
wĩtĩkio hamwe na mahoya. Jesu nĩ kĩgongona kĩa ma. Tũtikoinamĩrĩra mĩhianano, tũtikoinamĩrĩra ngai ng'eni, twahoya kũhithwo nĩwe. Tũingĩrie hema-inĩ ĩno, ũtũhonokerie hema-inĩ ĩno, ndũkareke tũnyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na makĩria tũrĩithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ, agathuthĩka o gũthuthĩka, na hatigie kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu, nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩ kĩĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa ete. Nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩno ĩigue, nerekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ, ti igũrũ rĩa thĩ Kenya, nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe, kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ, Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri wa mũgwanja, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre.